Maria tukuharireirie inoro huaini. Kama wewe unataka kuwa kiongozi katika chama ya UDA, anza pale kwa polling station, ujipange na wanachama. President William Ruto kuga kiama kia UDA nigigatafania ithurano ciakio Dithemba. Mutule hata onile wenda mundu na hakili muno tolu nyumba kuona tauni yo thina ore munene muno na haria ona no utigirwo ni mundu nitugukumenyithia mawega na moritu maria maikaraga Nairobi gatagati. Makiria ma andu 1,000 gukua na angi muigana ucio kugurara thutha wa githingithia kugumira Morocco. Atwekerera mina matige gucokaniriria no nduma twikia gatagati-ini matuthondekere rami. Aikaria matura mamwe makabete kururungana magitetia guthutukanio tabarĩra-inĩ cia ũkũria wa matura. Nĩ tarĩki 9 mweri wa 9 mwaka wa 2023 na o harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtirĩra hwainĩ wa ũmũthĩ ta ũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ tũgũtarĩria ũrĩa bũrũri wa tinda oro hamwe na nja wa bũrũri. Ngakũnyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma inoro hwainĩ. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Mumemerekia witũ na njĩra ya ciĩko ĩtagwo Wangari wa Macharia, niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina, na maya nĩmo tũrĩ namo. Tukiambĩrĩria mohoro maitũ, President William Ruto augĩte kĩama kĩa UDA nĩ gĩgatabania ithurano cia atongoria a kĩama kĩu mweri-inĩ wa Dithemba mwaka ũyũ. President arĩtie hĩndĩ ya kũhingũra wobici njerũ ya kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Nyeri thutha ũrĩa arugũririe waki wa barabara itũra-inĩ rĩa Baguret gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni. President Ruto niwe uma mugeni wa gĩtĩo igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa mwandĩki mũkaru Alex Wachira. Kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, ũyũ nĩ Martin Munene na atindania na President. President William Ruto ni acerete kaunti-inĩ ya Nyeri kuria auma na mĩhang'o ngũrani, akĩambĩrĩria na kũhingũra wabici ya kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Nyeri. Akĩhingũra wabici ĩyo nĩkuo augĩte atĩ kĩama gĩake nĩ gĩgũkorwo gĩtabania ithurano mweri-inĩ wa Dithemba mwaka ũyũ. We are going to have elections of the party, and I am announcing here in Nyeri, all members of UDA, wherever you are, there will be elections in December. We are going to announce the timetable for the elections in December so that we can build the party as an institution of governance. Oho President erite ameba a kĩama kĩu kwĩyumĩria na uthura arĩa makenda matongorie kĩama kĩu kuma matũra-inĩ, akiuga muoroto nĩ gũcenjia ũteti wa ciama na kũnina ciama cia ũkabira. And we want to make sure that the leadership of the party is determined by the membership of the party. Everybody who wants to be an official in this party must go back to the polling station and begin the journey from there. Socialize yourself with the members of the party. Mujue kwamba ni lazima uwe umejiandikisha kama mwanachama wa UDA. Tunaenda kuacha vitabu hapa, tuhakikishe imeenda katika kila kijiji. Of a government is a strong party. Na ndio tunauliza Wakenya wote, wang'ongo zote za Kenya, to join chama ambayo ni ya kimataifa, chama ya kitaifa cha UDA. Na thutha ũcio President na munini wake nĩ mahubĩte riri igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa mwandĩki mũkaru Alex Wachira cukuru-inĩ wa irigithathi Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri. Na gũkũ President augĩte atĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ gĩcenjetie ũteti wa bũrũri na kũnina ũkabira. President nĩ athiĩte na mbere kuga atĩ ciĩranĩro ciake bũrũri na gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩ ikũhinga. Mkatuambia mnataka tuunganishe Kenya, na mimi nataka niwahakikishie serikali hii ambayo Mungu ametubarikia kupitia kwenu, tutatumia kuunganisha taifa lote la Kenya na tuweze kutembea pamoja. Wale ambaye tutapewa nafasi, the privilege to serve by the president, give it your all. Rais, sisi hatutaki kujipiga kifua, lakini hapa Nyeri hii, our work ethics and respect for hard work and commitment
is beyond 100%. And Your Excellency, you paired me with a very good man. I want to assure you that we'll do our best and we shall not fail you. Ya President William Ruto riu irahingura murango kuri mundu wothe ungienda guthaka uteti wa kiama kia UDA guku bururi-ini. Handu-ini ha Inoro TV Dikieni kaunti ya Nyeri, jetagwo Martin Munene. Thank you Martin. Ni riboti ona kuma Nyeri riu tuhukire cia kieha kuria andu ana nimakuite kurumirira mutino wa barabara kaunti-ini ya Kajiado uria urahanikire hwai. Mutino uyu urahanikire barabara-ini ya kuma tauni ya Kajiado guthii Namanga na ni thutha wa ngari imwe ya ukui wa muingi iria irakuite onjoria kuma thoko-ini ya Ilbisil guturika kuguru na kugaragara. Andu 11 mararigitirwo thibitari-ini munene wa Kajiado ta uria Mwangi wa Maina aratariria. Gikeno kia onjoria ria maraumaga thoko-ini ya Ilbisil kaunti-ini ya Kajiado makihuduka na micii thutha wa muthenya wa umatho kiragarurukire na gutuika maithori thutha wa matatu ya ukui wa muingi ya sako ya Naekana iria iramakuite kugia na mutino wa barabara hakuhi na kambuni ya uthondeki wa tairo ya Keda kilomita nini kuma tauni-ini ya Kajiado. Matatu ino irerikana guturika kumwe kwa maguru ma thutha na kugaragara o maita maigana una na andu eri marakua hau. Andu angi eri marakuireire thibitari-ini munene wa kaunti ya Kajiado kuria marahanyukirio ni maafitha a borithi hamwe na andu a wendi mwega. Boruti cia rimu ya kuguru kuria kuraturikire irerikana irari na gathina na gucungiriria kuguru kuu guturika iriri ngari irari thibidi-ini ya iguru. Andu angi 11 hamwe na mwana wa miaka 6 marathie na mbere kwamukira urigiti thibitari-ini munene wa kaunti ya Kajiado riri mire ya aria marakuire igitwo moshari-ini ya thibitari ucio. Uyu ni mutino wa keri thiini wa thiku igiri uria urakuruhania matatu ya sako ino ya Naekana thutha wa matatu ingi ya sako ino kugia na mutino muthenya wa kana na gucungiriria ikuo cia andu 8 itura-ini ria Kiu Salama barabara-ini ya kuma Nairobi guthie Mombasa na gutiga athii angi na nguraro. Terefana huthiri othe ya barabara moritio guthingata umenyereri barabara-ini iriri andu 26 makuite mitino-ini ya barabara kundu gutiganite thiini wa thiku igiri tu. Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Thegio Mwangi wa Maina ni riboti ona riu tukiuma nja wa bururi o hanini makiria ma andu 1000 ni makwite bururi-ini wa Morocco muigana uria urathie na mbere kwambatira kurumirira githingithia kiria kenyenyetie matura matiganite mwena ucio. Afitha a biraru neo mari muhari-ini wa mbere gucarania na aria matoekaine kuria mari. Karo Kinyugo Mwaura ari na riboti ino makiria. Ndigithingithia gitigite kieha na maithori bururi-ini wa Morocco mahiga mayoro na makomeire ngari maumanite na thingo cia nyumba iria cirunditwo ni hinya wa githingithia giki na gutiga makiria ma andu 1000 makuite na angi makiria ma 1200 matihangitio muigana uria urathie na mbere kwambatira. Gicigo-ini kia Marrakesh nikuo githingithia giki kiguthite na njira nene kuria afitha a biraru maratuikania barabara-ini cia tukangite na kwenyuka kugeria gucarania na aria matoekaine kuria mari. Thirikari ya Morocco no irateithiriria wira-ini uyu wa gucaria andu kuhuthira ibiririki na kamera cia drone iria cihuraga mbica thi cikiumbukaga riera-ini. Aria mahonokete ugwati uyu makioneka mabarabara-ini magithara na gucakaya aria makuite. Bururi wa Algeria ni urateithiriria kuheana motungata ma urigitani kuri aria marehwo kuma Morocco thabari iria ciragomanio na ndege. Ngiribotera Inoro TV getwa Karo Kinyugo Mwaura. Thegio Karo na riu tumurike riboti itu ya mwanya iria ihaririirio ni Masi Wadia wa Muriithi ta uria tugukoretwo tugikumenyithia andu matanyiheire milioni 5 aria maingiraga mucii wa Nairobi o muthenya marikia mihango yao o mundu ainukaga gwake. Gatagati-ini ka acio ni kuri aria matainukaga amu maikaraga gatagati ka mucii munene wa Nairobi na kuu nikuo metaga mucii. Masi Wadia wa Muriithi ni araniirie na amwe a aria maikaraga gatagati ka
ka muciĩ munene wa Nairobi na kumwira ati ona gutuika inegene ritiagaga utuko kana muthenya makoragwo na ugitiri wa kuigana na makahuthirio murigo wa thabari cia guthie na kuinuka kuma mawira-ini mao. Barabara-ini ya Kirinyaga gatagata-ini ka muciĩ munene wa Nairobi, ngumo ya kuo yũĩkaine na nduka cia wendia wa icunjĩ cia ngari. Ĩndĩ rĩrĩa ũcerete gũkũ ũngĩikia ritho ngoroba-inĩ ũcemanagia na nguo cianĩkĩtwo mĩcurio-inĩ, kĩonereria kĩa atĩ gũkũ nĩ mĩciĩ ya andũ. Icera ritũ barabara-ini ya Kirinyaga turacemania na Julius Kago, muikari wakuo, na gũkũ nĩ gatagata-ini ka muciĩ munene wa Nairobi, na agĩtũnyita ũgeni turambata o nginya ngoroba ya kana kũrĩa aikaraga, na kuma ngoroba ya mbere nginya ya kathatũ nĩ nduka cia icunjĩ cia ngari na mawĩra mangĩ. Mũtũũrĩre wa taũni-rĩ nĩwendaga mũndũ na hakiri mũno, tondũ no nginya mbeca icio na ũmenyerere, tondũ noguo ndĩna ciana ndĩrathomithia na gũtirĩ mwana wakwa waingatwo thukuru. Kago ũrĩa wĩna ciana iramwĩta guka ugĩte mũtũrĩre wake wambĩrĩirie gũkũ arĩ o mwanake mũnini, na ũkoragwo mũtũrĩre wa kũgiginyana na makĩria kũrĩ mũciari ũrarera ciana nini, amu ikoragwo irigicĩirio nĩ ũgwati wa kũgwa mageri-inĩ ma kwĩingĩrania na mĩtugo mĩũru o ũndũ ũmwe no maramari. Nĩ kũrĩ tũmwana tũmĩkora matikabundithio wĩra wa ũici, hau nĩho handũ marandĩtigĩra mũno, na hĩndĩ ĩyo ndakorwo nani gĩkomba gĩkua mĩtumba, mĩtumba nĩ nguĩte kahinda karaihu, ona ũmũthĩ eraigua mĩtumba. Nĩguo hau nĩho ndetigĩra matikabundithio kothi njũru, tondũ gũkũ gũkĩrĩ andũ a mĩthemba mĩingĩ. Mũthuri ũyũ wa mĩaka 70 augĩte mũtũrĩre wa taũni thĩiniĩ nĩ ũrĩ ngũrani na kũndũ kũrĩa kũngĩ, amu rĩrĩa inyuĩ mwathiĩ toro kũndũ kũboreru Nairobi ĩtigagĩrwo mĩkora, na kwa ũguo gũtirĩ bĩndĩ gũtagaga mbu andũ magĩtunywo indo ciao mathaa-inĩ ma ũtukũ. Ũtukũ kũrĩ arebi na andũ angĩ agũrũki manena gũkũ, rĩrĩa tũrakuagwo mbu tondũ tũtigĩikara ũtaiguĩte inegene ya Nairobi nĩ kũrĩ capital city, nĩ kũrĩ inegene, kwĩ maũndũ mega na moru. Roda Kinya, mwendia wa iratũ icukĩro-inĩ rĩa ngari T-Room, ũrĩa no mũikari wa taũni thĩiniĩ, thengia na kũroka aba kwetha mũgate wa o mũthenya, nĩ mũikari wa gatagatĩ-inĩ ka muciĩ munene wa Nairobi, na agĩtũcorera mbica ya mũtũrĩre wa taũni thĩiniĩ, ugĩte ona gũtuĩka matiikaraga nĩ kwenda, thogora wakuo nĩ wĩikũrũkĩte na gĩkĩro kĩnini, amu ndũrabatara tigiti wa kũthiĩ wĩra na kũrĩa mũkawa-inĩ. Ũgĩũkĩra kũrĩa thaa 10:30 ka 11 niĩ ngũkĩra thinacara harĩrie ciana ithiĩ thukuru, na ciathiĩ thukuru-rĩ ningĩ nduta tũmawĩra twakwa hau, niĩ njetereire arĩa mekũnenekana gĩthaa gĩakwa gĩkinye gĩa gũthiĩ wĩra-inĩ, koguo ndiranoga kĩmwĩrĩ, ndirastrain, koguo niĩ ndĩ sawa ndihana. Lunch yakinya twaheo mathaa ma gũthiĩ ranji, ngathiĩ gwakwa nyũmba ngarĩa, koguo nĩ ndasave igana rĩrĩa rĩa lunch. Cai rũcinĩ niĩ tondũ ndinaima tene-rĩ nyuire cai gwakwa, koguo nĩ ndasave ciringi iria 50. Kũringana na Roda, gũikara gatagatĩ-inĩ ka muciĩ munene wa Nairobi ũkoragwo wĩ mũgitĩre makĩria ona gũkĩra rĩrĩa wĩ nja. Security ya Nairobi nĩ njega mũno, tondũ ithuĩ-rĩ gũtirĩ rũgonge ona rũrĩkũ rwa thirikari takoragwo Nairobi. Koguo rĩa handũ maigaga Nairobi nĩ njũru, niĩ mwena wakwa no njuge Nairobi nĩ njega, tondũ ngiuma ngĩti-inĩ gwakwa-rĩ niĩ njemanagia na Kenya Police, ngacemania na CID, ngacemania na andũ othe, koguo nĩ ngoragwo ngĩmenya atĩrĩrĩ niĩ ndĩ Nairobi gatagatĩ-rĩ niĩ ndĩ safe. Thengio muno Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo ya gwitũ kĩa matawa na mwĩroreri. Riboti ĩno nĩ ũkorwo ũkĩmĩamũkĩra na njĩra ndikandikeru mohoro-inĩ maitũ ma Inoro thaa 3, koguo tũcemanie ciada thaa 3 na riboti ĩno. No gũkinyĩria hau tũkinyĩte tũkwamba tũhũmũke o hanini tu, ndũgathiĩ haraya nĩtũracokereria.
we mundu moru muno na thamiri yaku nirakwira please weka njohi kio wothe nĩ ũndũ wa ikeno gĩakwa na ũrĩa gũthiaga hĩndĩ ya succession nĩ atĩ ti igoti rĩtuagĩra andũ ũrĩa megwĩka nĩ kũreherwo rĩrĩ hangĩrwo ũhoro nĩ andũ a family. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wĩra-inĩ wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wĩra na ukahonokia mbeca wicagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ oho ni monekaga na marangi ngũrani na tukakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this Bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like Daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa Premium Maize Meal ni mutu uthondeketwo na gikiro kia iguru na ufashiriri munene ni athondeki njorua a mutu wa ngima na shafashi. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. We musharika na morutu oretha college we karibu Trans-Africa College Thika Town. Intake ya September na October ni radhie na bere. Twena courses ya artisan, certificate na diploma falcatista business, hospitality, IT, engineering, hairdressing and fashion, accounting, plumbing na mass communication. Nitwethagira aruto ito attachment na twena hostels ya anake na iretu kwa marehi mafashirire. Ohoro makiria tucerere campus ito Thika Town, Nelion Center 4th floor, kanoto horere thimu 0722 518 307 kana 0714 558 559. Trans-Africa College Thika Town, developing people, inspiring future. Pepsodent ni moya tethi ngima umwe hari ciana igiri ni akoragwo na thina wa magego kwenjeka. Muhe Pepsodent ithingaga tulima na kugitira magego kumana na wenjeku niguo akure emwendi gutheka go smile kwivata. Ahotani ageranwa ya wendia wa migunda na waki wa manyumba na thogora mubashirire nio Comfort Homes riu ni makureheire Chaba for All campaign ya lipa mdogo mdogo abuku brot na 10% balance ukaheo mwaka mugima na riu Jumamothi September 16th maragwitira grand launch no heani wa title deed kore ya makutano mwea hakuhe PI 200 meters kumarami 50 by 100 iroima 550,000 ukaruta 10% balance ukaheo mwaka huwa kwena Vitima na neighbors na September 16th transport na shoma ni kwao ige na mena buroti koge koige masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitagala Newton House limone 0719881887. Climax Beauty College ne college taburikanite hari uthomithania wa beauty na computer. Wimwega muthikiriria ne Peter Kahiga kuma gũkũ gwa Climax Beauty College tuthomithagia kothi ta hairdressing, facial therapy na ingĩ nyingĩ. Gũkũ Climax Beauty College ne twĩkĩrĩire mũno maũndũ ma discipline nĩ ũndũ wa kũiga mũrutwo etĩkĩrĩkĩte society-inĩ. Mũciari ũguo nĩguo kũrĩ rehe mwana waku Climax Beauty
College tumuharirie agatuika mwandikani tucerere Ruiru bypass Kihunguro kana uhure thimu namba 0700818888 origi 0700818888. Nitwacokereria ringi mitambo-ini tugutaririe uria bururi wa tinda. Tuthie Kiambu kuria Kabete aikari a matura ma Githiga Kibiku na Njathaini Kabete marokire kururungana magitetia kana magitetane kiria marauga ni guthutukanio ukinyaniria-ini wa tabarira cia ukuria wa matura. Marenda barabara iria inyitithanitie matura mau ikirwo rami makiuga ngucanio cia uteti gatagati ka atongoria ao ni iratuma matigwo na thutha. Charles Gikuga wa Kariuki no hariirie riboti ino kuma itura-ini ria Mwimuto Kabete. Marokire kuhinga barabara ino ya kilomita 5 ya kuma Njathaini kuhitukira Gathiga na kumira Kibiku. Aikari a matura maya makienda guthikiririo na mateta mao marumbuyo. Ndiri yakwo ona last time twirito nibo guokite maragita nigetha njie gwakwo magicoka makeherio thutha thiko igiro tukiriwo makeherio niki atari maandamano matu ithuothe tungihana hwaiti ni undu wa rukungu turenda tuthondekerwo rami kuria kungi athondekete arahana tari guthaithwa athaithwa atuthondekere na ni ithuĩ twamuvutĩire in. Marauga makoretwo makirirwo ati barabara ino ni igwikirwo rami no magekuira kwagararwo na tabarĩra ta ino gutwarwo matura-ini mangi nao gutigwo magithinika. Bara ni yake tutikwenda kumenya atwekerere rami na matige gucokaniria no na matuikia gatagati-ini matuthondekere rami. Riu marenda mubunge wa Kabete James Githua wa Macukuru kwihika na gwaka barabara ino guku makiuga matirenda ngucanio cia ruhonge ruria rwagiriire guthondeka barabara ino no marenda ithondekwo. Sasa sisi wakaaji wa Gathiga Kibiku na Njathaini tumeona hatutakuwa nyasi. Waache tuegemee vita mwenye anafaa kututengenezea ni kwa wanani, ni kwa barabara ni ya Macukuru. Barabara ino ikoretwo ikihuthirwo ni ateti gutabania uteti wao na riu muingi ukauga ni unogete na no mahumuke mateta mao mangiguo. Kuma independence bareno soso yo witu akora kinywarami ithu tutorete gukura tukinywarami maroka guthi gutwitira baracia na kuu moka guku magatwe mutu tucui turakua tukayo magana meri anake turahenereirio ngurwe riu twareherwo ngurwe tukurimira ku bekaga campaign na barabara eno itu riu tukugaga atiriri gitumi kia ithuĩ tumire haha barari ni twikirĩrwo rami nginya ona Ruto ni okite haha kanitha ya Kibiku ageka campaign gugituika ni agwikira rami na ndekerirwo. Handu-ini ha Inoro TV kuma Kibiku Kabete kaunti-ini ya Kiambu njĩtagwo Charles Gikuga wa Kariuki. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Habari zenu. Hapa ni Ndikani College. Na Ndikani College nakwambianga tunaisingi na masuri na mangundi news ya kila aina. Sasa kuko na intake. Na hii intake tuko na NGOs ambazo zitakupatia 50% sponsorship. Kimbia kwa branch yoyote usukue your sponsorship form. Ni watu 200 tu. Si ukimbia saa hii. Advantage ya Ndikani hawana course nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Hai, enyewe Ndikani ni kiboko yao. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious.
Doug Balance, the Mayera deal, Moto Methaine, Tagagoto, Kangunto Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, Nakwo Makutano, Prime Gardens Phase 3, 350,000, My Mahio, Longonot View, 485,000, Deposit Yabigo Dedone, 100,000, Title Deed, Electric Fence, Maina Vitima, Zipon, Oka, Wafish Ito, CNM Center, First Floor, Roiro Kehuguro, Vimone, 0740 888 111. Doug Balance, we promise, we deliver. I heard about the Gomoka Nago monthly promotion on the social media pages, that is on Facebook. I bought the monthly data bundles worth 250 shillings and I got a link to spin and win wheel and I won 5k. I was so happy about it. Actually, I got the value for the money I used. In fact, more than what I used to purchase the bundles. And I'm also eagerly waiting to win the grand prize, that is 1 million. Nĩ ũrenda kwambĩrĩria thabarĩ ya gũgũcanjamũra na gũkũruta maũndũ maingĩ ya gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ. Ũka Tips College Thika, kũrĩa twĩrutagĩra makĩria gũkũhe gĩthomo kĩa mwanya gĩa theory na practical harĩ kothi ta hospitality, engineering, cosmetology and beauty therapy, business, journalism, community health, driving na ingĩ nyingĩ. Nĩ wĩharĩirie kwambĩrĩria thabarĩ ĩno ũtakariganĩrwo ya kĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie gũthomera. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tips College, a highway to future success. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edit aria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIPS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIPS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitu makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIPS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nito created a conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Can we understand an unspoken language? Itaweza sema habari ya asubuhi. Can it be a way to savor each moment? Sisi tunajua it can start lifelong stories. Be the center of celebrations and so much more. The more the milk, the better the chai. Chai kweli ina Brookside Dairy Best. Gatho o rĩngĩ nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ rĩu twacokereria tumũrĩke na kwĩ iharo-inĩ ũrĩa maũndũ matariĩ. Timu ya KCB yambĩrĩirie mbĩtĩka cia Kabeberi Sevens na ũhotani thutha wa kũhota timu ya Moi University na pointi 50 harĩ gĩbũgũ. Mbĩtĩka ici irathiĩ na mbere kĩharo-inĩ kĩa RFUA barabara-inĩ ya Ngong Road gũkũ Nairobi na igatirihwo rũciũ. Kabeberi nĩyo raundi ya mũico ya mũthiũrũrũko wa mbĩtĩka cia National Circuit.
na hau mwiroreri ni tugukorwo tugitirihira mohoro maitu no ni undu wa mathani turi na mangi maingi tukuhaririirie koguo tucemanie wona ciehanda thaa ithatu nie njitagwo Kate Muthoni umemerekia witu na njira ciikwa uma wa ngari wa Macariani na ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina tugie na giathi gia thaa ithatu.